Gathoga kwa mukira mwena wa studio togwa korwo gitariria ni matwe county namba 20 neno ni county ya Kirinyaga na muthenya wa muthi tuko tugithie na mbere uko tugitwarithia ndereti uhoro wege maine na mogwati na mehaririria maria makoragwo kuo na muthenya wa muthi tagutira tukiria maregu tuko tukigwa uge kuma kuri maabitha ruhonge rwa mutharaba mutune county ino kuona ati ino nimwe ya county ire koragwo ikigumirwo rimwe ni maundu megie muiyoro na ni mautwira ati kana thirikari kana ikari ni makoragwo meharirie riria marangethania na mathina maya twajiririe maritwa abitha murugamiriri utwire guku county ino tuko twiharirie ende magwati maraumira nane mariko thengio muno reke tuge Kirinyaga rira mbura yatuika kuoneka ningukoragwo na mogwati maingi muno na miaka mithiru ni tuonete mbura riria ikoretwo inene andu matiganite ihonge itiganite cia Kirinyaga ni ikoragwo igikumbwo ni mai na reke njuge ni tukoragwo twiharirie na hindi tutikoragwo twiharirie uria kwagiriire twanona matura-ini ta ma mwena uria wa Mwea tugakora itura ritagwo ria Githogondo kuria andu maikaraga hakuhi muno na ruwi kiria tungiuga ni ati andu matiharire ni gukorwo ni turamia kwina mbura nene na andu acio gutire kundu mangethie kana hihi ona merwo mathie ni magukora gutire kundu mangihota guthie tugakora kundu kungita kuria gwetagwo itura ria Thiguku ni mwena wa Barisho tugakora ni ma ni twi kundu ku mbura riria inene no kuria raha mai no ugakora tutire na kundu wa kumatwara na ugakora riria matuika gukorwo na mai kundu kou then tugakora na majanga maingi muno mwena ucio na kwa mwena wa mwehaririria reke tuge ti ati ni hindi ciothe tukorwo twihariirie ni tukorwo tukiona thirikari cia county thirikari ria nene rimwe ni makoragwo makihingura drainage iria cikoragwo ku town tondu twanona town-ini ta ya Kagio tukona town-ini ta ya Ngurubani riria mbura yakorwo inene na drainage igakorwo cihingikite ugakora ru town icio ni ciaraha mai na gwakorwo andu matingihota kuruta biacara cia uria kwagiriire na kuria mwena wa Mwea kuria gukoragwo gwikurio mucere ugakora na kuria drainage ciahingika andu ni makoragwo na thina muno no tukona hindi imwe andu a National Irrigation Authority ni makorwo makihingura drainage nigetha mai makahota guthie wega na gukaga miaraho no rira nakuo kwaga kuhingurwo mitaro rira ihinda rira riagiriire tugakora town-ini na nginya matura-ini ni maraha muno makiria na uguo maisha ma andu makathirika muno makiria nikatho wacha tupatane na afisa mwingine hapa tuelezee ni kati ya mikakati gani inafaa kufanywa wakati tunaenda kwa hii janga especially mambo ya floods tunafaa kufanya nini ili kuzuia hii majanga. Asante sana. Kwa majina ni Immaculate Teba, msaidizi mratibu hapa Kirinyaga County. Na mojawapo la jambo ambalo tunafaa kufanya ni kwamba kama county government na irrigation department tunafaa kuhakikisha kwamba the drainage imefunguka ili iweze kuruhusu maji kutembea kwa njia ambayo inafaa. Na pia kwa community ni kwamba wakuwe makini wakati jambo linafanyika wanajulisha ofisi husika kwa mapema ili tuweze kujua jinsi ya kusaidia kwa haraka. Na pengine nikuuliza swali moja, wananchi huwa wanajitayarisha ama serikali huwa inajitayarisha kwa hizi majanga? Tuko na nafasi mbili, moja ni wananchi na nyingine ni sisi kama serikali. Kwa wananchi ni kukaa makini kuhakikisha kwamba wakati jambo linafanyika wanajulisha serikali kwa mapema, na kwetu ni kuwahamasisha kwamba wanafaa kukua makini kwa kuhakikisha kwamba hizi drainages zimefunguliwa na pia kuhakikisha njia zote za maji zimefunguliwa ili kuruhusu maji kupita kwa njia ambayo inafaa bila tatizo lolote. Asanti. Ucio ariguo uge wa maabitha ya ruhonge rwa mutharaba mutune county-ini ino ya Kirinyaga, county ĩrĩa ĩkoragwo rĩmwe ĩkĩgũmĩrwo nĩ maũndũ megĩmainie na mũiyũro, na arĩa mauga atĩ mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyita itemi either ũrĩ thirikari-inĩ kana we mũndũ kĩũmbe, makauga atĩ ũngĩnyita itemi nĩ ũkorwo ũgĩtwarithia kana ũkorwo ũkĩrigĩrĩria maũndũ megĩmainie na mĩtino. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni Wathuku.